we Mwathani tuthikiririe, we Mwathani tuohere, we Mwathani tutegere matu maku ututangire, ndukagonderere we Ngai wakwa, ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene, tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku, ona andu aku magetanio nario. Njokere ringi, we Mwathani tuthikiririe, we Mwathani tuohere, we Mwathani tutegere matu maku ututangire, ndukagonderere we Ngai wakwa, ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene, tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku, ona andu aku magetanio nario. Ithuĩ tuoherwo turoiguĩrwo tha arotutuga no tugi wake rucini ruo mothe kiarahuke wina mwihoko ati Ngai ni egũkũiguĩra tha na atume utuĩke wa kuona waya wathiĩ kũmatha urona kuria wathiĩ gũtinda ũkĩhũrana na mũtũrĩre Ngai arohingũra mĩrango yake. Thinacara ndagĩka 15 Shesheni hakuhĩ nawe.